Bamĩrĩ makĩria ma 10,000 kuma itũra rĩa Burati kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ imwe cia iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu, kuona rĩu nĩ mĩeri 10 mĩhĩtũku matarĩ mona mbura ĩrĩa kaingĩ maroraga igũrũ, gũkũria gĩa kũrĩo nĩ mahiũ mao, maĩ mao ma kũhũthĩra na gũkũria irio. Wakati iko na ukame sana, mbuzi iko na ukame, watu iko na ukame, kila kitu kuna shida. Aikari a gĩcigo gĩkĩ maugĩte rĩu matigĩtwo makĩara rũhĩ maheo gĩa kũrĩa, kũrũmĩrĩra ũmũ ũyũ ũrĩa ũrorete kũnina kĩrĩa kĩnini monaga kuma kũrĩ mahiũ mao, makiuga mahiũ no kũhuka marahuka, amwe ao magĩtara hathara kuona mahiũ mao nĩ marĩkĩtie gũkua, makiuga njũĩ iria itomĩte gũkinyĩria rĩu nĩho irorete. Sisi watu wanategemea samani nauza mboga, viazi hapa, lakini saa hii hakuna pesa, hakuna ardhi amekauka. Kũringana na cibũ wa gĩcigo gĩkĩ, aikari aya makoretwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu kwa ihinda iraihu. Kĩrĩro kĩao nĩ gĩkinyĩire gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega nĩkĩo Dedan Kimathi Foundation, arĩa mekinyĩtie na kũmatuga na irio hamwe na indo cia mahũthĩro mao ma o mũthenya. Mũnini wa cibũ wa gĩcigo gĩkĩ arĩ ũmwe wa arĩa mekinyĩtie ũteithio ũyũ ũkĩheanwo. Matatizo kubwa ambayo tuko nayo sasa ni hiyo janga la njaa kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Unajua mfugaji akikosa malisho, mifugo zinaenda nini? Zinaanza kupata zingine zitakufa. Rĩu morĩtie thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ya kũrũa na ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.